Kiambu nĩ arageria kũrehe motion ya integrate AI mathomo-inĩ. Rĩu mbere ona tũkinyĩte hau mũndũ kũrehe independent motions nĩ atĩa recommendations ici nyingĩ. Koguo ũndũ wa mbere tũrageragia kũhũra bill ĩno tondũ strategy ĩno nĩ ĩrakĩronchirwo ya 152 billion nĩ rĩrĩ. Stakeholders aingĩ andũ acio disability nĩ ta andũ atano megwĩtwo makaheo nĩ ta fomu iyũriai makahũrwo mũhũri-inĩ korarĩ na participation town hall meeting ĩmwe mũgoka mũkaiyũria mwarĩkuo mabuku makaiyũrio mũgathiĩ next stage. Ũndũ wa mbere ũrarĩ input itũ final document maũndũ maingĩ matinakorwo factory in tondũ strategy ĩno ĩrarora maũndũ mana. Ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ nĩ atĩ tũgũthomithia andũ magĩe na ũgĩ ũyũ kuma tondũ nĩ ũrakorwo na kũndũ ta China nĩ makorete mũno na mũndũ mwana aranjia gũthomithio ũhoro wa STEM education mũnini. Koguo haha Kenya tũgĩciria ũhoro wa maya ma digital nĩ makinyi marĩ na ithuĩ na matiracenjia. Nĩ atĩa gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo nĩ tũrageria mũno na mĩaka mĩthiangu nĩ twageririe kũrehe coding education ũhoro wa gũthoma coding thĩinĩ wa gĩthomo. Nĩ rĩa implementwo rĩu tũkorania atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũngĩrehe framework ĩyo okorwo nĩ tohoro taguo tũkuga ũhoro wa digital agenda. President nĩ atũreheire a very good agenda. Nĩ tũrabatara infrastructure okorwo nĩ ta mathukuru okorwo nĩ ta wifi icio igĩkĩrwo okorwo nĩ ta digital hubs tũramahe recommendations icio no rĩu ũgakora harĩa itira include in the final documentation. Rĩu tũrakĩgeria kũmahe around icio pillars inya tondũ icio nĩcio irakĩgeria rĩu gũkĩrana atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩngĩ gũka ĩtano tũrenda kũ-invest billion ici igana rĩmwe rĩa 52 tũthomithie andũ kuma thukuru to integrate mathomo-inĩ ũhoro wa AI na blockchain na maũndũ maya mothe nĩgetha andũ mahote kũhũthĩra nenda cia kinyanĩria wega. Tuhote kurehe infrastructure nigetha okorwo nĩ tohoro ũcio wa cloud centers data centers tondũ no tugire AI ĩrahũthĩra data ĩyo nĩyo irio ciayo. Sorry. No gakora bũrũri wa Kenya nĩ tũrageria gũkinyũkia no tũgacoka thutha. Twĩna smart city haha Konza City ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri na nĩ akĩhurũkio wega Kibaki ageririe kũmĩkũria Vision 2030. Konza City nĩyo ĩ harĩa ũngĩcompare na smart city ĩrĩa ĩ Nigeria na ĩ Rwanda iraruta wĩra mwega mũno. Ndarego Konza City ũrathiĩ ugakora ina ofici njega mũno no gũtirĩ andũ maraihũthĩra ina labs njega mũno andũ a youth mena ideas magithiĩ kũu magerie ona kũheo innovation hubs icio cikũo na make research na kĩ itirahũthĩka wega tũkanjie kũiyũria atĩrĩ kathĩna wĩha. Alright, reke nĩ tũkũrania kĩũria kĩu o tũgĩthiaga na mbere ũguo nĩguo ngũhe kanya na Beokunde ikaire acai nĩguo tũranie na Eston atĩrĩrĩ. Eston tũrorete gĩthurano-inĩ na mũndũ ũgĩtoka mande nĩ agĩtũtarĩria AI na maũndũ marĩa ĩrehete he handũ ekũhutĩtio horo wĩgiĩ ũrĩa turonire ta rĩu president yauga nĩ gũkũrathana ũrĩa maũndũ marambĩrĩirie kũhana nenda-inĩ. Nĩ tuonete nginya video mũtongoria akarũgama akauga yeye ni fire sio fire cigacenjio. Rĩu gũthiĩ harĩa gĩthurano-inĩ rĩ AI ĩno ndĩkũhũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega. Wewe Eston nĩ wathiĩ kũrũgama Laikipia West nĩ waria mĩario ĩrĩa waria wera andũ ũrĩa wamera nake mũndũ agaikara thĩ handũ macini-inĩ akoya mĩario ĩyo akamĩgarũra na intention ĩrĩa maũndũ macio matigũkorwo na effect nene mũno gĩthurano-inĩ gũka. Wa mbere AI nĩguo nĩgũkorwo na effect nene mũno na nĩguo ona hũthie ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamande atarĩria rĩ no nyende piũ AI nĩ ndũ na ũhũthũ mũno nĩ kuga tũngĩta AI atĩa na gĩthweri ĩtagwo akili unde hakiri cia gwĩthondekera. Ũguo tuge ataalamu aya mageragia gwĩka atĩa gwĩthondekera hakiri ciaku magaciĩkĩra macini-inĩ atĩ macini ĩreciria tawe kwa ũhũthũ. Ũguo macini ĩno rĩ no kĩrĩa ũreciria mũtwe-inĩ no ĩkĩarie na ĩtũme kanua gaku kahane tarĩ guo ũrauga na nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna AI generated videos mũndũ akiuga ũhoro atarauga na nĩkĩo ũronire okorwo nĩ CS witũ wa foreign affairs agĩtengerio mũno akiuga atĩ Ibrahim Traore video ciake akĩaria cikoragwo ci AI generated tondũ nĩma no ũhote gũtũma okorwo nĩ mbica ya president mbica yake tu ũmĩoe portrait ĩrĩa yake na heane speech na portrait ĩyo. Ũguo nĩma AI no ĩhũthĩke ũguo no ũrĩa tũngĩka ta bũrũri nĩ atĩ tũngĩhũthĩra AI ĩno tũteithie. Wa mbere rĩ ngũrĩa gũkũhe ngerekano nini mũno. Ta rĩu niĩ ndekire internship yakwa Ministry of Foreign Affairs. Na no ngũrehe na nĩ gũkoragwo na storage ĩmwe nene mũno ĩihũrĩte file
file nyingĩ mũno atĩ ta rĩu wĩ ũngĩenda file ya bũrũri witũ na bũrũri ũngĩ ĩkũ no file physical maratathi kũguria ukimenya Kenya nĩ kĩrera na Uganda rĩ ũgũthi wa file ya Kenya versus Uganda no rĩu mitandao ĩrahũthia ndeto no atĩa ta rĩu niĩ ingĩthiĩ njoe file ĩyo rĩ mũndũ wothe gũkorwo akĩenda kũmĩhũthĩra ministry-inĩ nĩ eterere ndĩkie nĩguo akorwo akĩ-access file ĩyo no AI integration kana automation ĩtũmĩte atĩa no hote kũihũria okorwo no document ta ĩyo no hote kũmĩscan ituike ituike soft copy ate o mũndũ wothe mũruti wĩra wa ministry no ahote kũmĩ-access at any particular time na ngwĩciria ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka ta bũrũri ũyũ atĩrĩrĩ to nginya mũndũ akorwo akĩhũthĩra karatathi agĩtiki ballot papers atĩ niĩ ndacagũra nĩ twĩtĩkĩre kũ move na ũguo mitandao ĩrathiĩ tũkũrĩtie rĩ twĩtĩkĩre gũkũra na mitandao na hau nĩho hakanina okorwo tuge nĩ ngũĩ ici ciũkaga na gĩthurano nĩ gũkorwo atĩ he mũndũ ũmwe twetereire atũrehere maumĩrĩra ma kura atĩ ngari okorwo ndereba ũcio wake angĩaga gũkinyia maratathi Bomas tũtikũmenya maumĩrĩra ma gĩthurano tũgetagĩrĩra Mathara Kanithi thikũ ithatũ tũgeterera Mathara Kanithi thikũ ithatũ alafu population ĩgoka ya Gĩthumo na nĩ Mathara Kanithi ũguo rĩ AI ĩngĩtũteithia atĩa tũngĩhota co-integrate okorwo nĩ system ya IEBC rĩ ati Mukenya othe no ahote ati to nginya mweterere ati makorwo magitangatha niguo mukamenya kure ihana ati ari ni murona o uria kurathi na mbere kamande atiki haria ri okorwo yagwa mwena uyu kona ni ongerereka kamwe mwena uyu ungi tariu bururi wa Germany ri andu matitinda ati to nginya muthi mware raini ati niguo muthurane no hote ona utume marua ugenie ndathuru a month before utume marua gwe thirikari yaku githurano uhoro wigie githurano we no atuire itua utume marua na mathie post office ya thirikari we no, you can vote in so many ways no kugaga ati no nginya tukorwo tukiara line ithuothe thunduri ukite ati no uhote gwikia kura wi haria hothe uri tungihota kuhuthio uri nitukuhota kunyihia wici wa kura tondu tutigweterera mundu mwe tutangathire ati uguo tuigua no nginya mundu athie Bomas atwire ati no president witu no mundu handu ha guthie Bomas o mundu ni aikare boma yake aikare gwake erorere live na nikio ni ona ingihota kuheana mendekithie ingihoya tukorwo na live stream polling station ciothe tukorwo na live stream polling station ciothe ri ni mukorwo mugifuata maumirira ma githurano he haria hothe uri gicigo giothe gia Kenya to nginya mweterere mutangathire uria kurathie Marsabit kana moya ni muramenya uria kurathie na mbere wi Nairobi ni uramenya tai ngiuga kaundu wi yes hau he uhoro wa huthiri wa AI thiini wa githurano wi njira ni ndirona ingikorwo njega ona ungirora 2022 wi tutanoka githurano wi kwari na proposal cia heanitwo njega uria tungihuthira AI na blockchain wega kwa icio ciere inyitithanitio wi blockchain ndungihota kuiya ona wiki atia na nikio urona uigua ngakenera muno PS uria wari kuo nionete mbere akauga riri tondu murarehe president Uhuru ni arehe horo wa affordable ni arenda horo wa nyumba na ki unginyitithania AI na blockchain nyumba ici kaheano fairly kuri andu othe no tha ici ni mararunchile boma yangu ndio kai ni mari mekira AI kana ni ruta matingitikira no uhoro uria njui ni riri githurano hindi kwa heanirwo proposal kuhuthirwo AI blockchain powered system thirikari ni yaregire ni undu waki otaguo mutongoria rauga ni undu wari ndungihota kumihack no thirikari iria ikuo wamera turehe system teyo iri ati mukenya to muhaka uthio rugame mlolongo to muhaka ati ni kuvuti kurio ri matikwenda uguo tondu ariri arenda handu haria angihota kwina cracks ikugera gatagati no twarehe AI ino na blockchain ino blockchain wega wa undu wa mbere itago immutable ndungihota kuiya no ngigeria kuiya ni kuhota go trace mundu nginya uria wiyire no gukora thirikari ire twinayo undu wa mbere ni riri irarega tondu ona tatha ici tungi implement AI na blockchain uria recommendations ciari kwa ino system ino twinayo ya affordable housing o andu ate ona mena guoya ati no kuheo nyumba ikuheanwo na kimenyano kana ki no kiria gigubatara tu ni thirikari iheane ni atia nyumba ici kuheanwo andu othe mekirwo system ine ukuona nyumba cia heanwo fairly na system iyo mundu othe acigie thirikari 2022 ni mahetwo proposal makirwo atiriri turoka githurano to integrate with system cia ABC turehe blockchain na AI cikirwo system ine to muhaka mundu athie kuria polling station no votire kuria uri no wa bata muno ni ati ndegetingeiyo kiria gwekikire 2022 uhoro ucio watereirwo guo koguo na tugithie tha ici proposal ya mbere ni kuri thirikari ona makiuga ni turenda twarie
mambe tugie na uria system change reform kuma mwena wao metikire riri ni kuracenjia tondu ni ndirokire kuona na thirikari mwaka muthiru hinde turarehaga Kenya Robotics and AI Bill MP arakuria atiriri warehe AI no ni ko ni replace guku na me tomuhaka ni gode mubunge koguo njira ni convince nie mwene ta mubunge ni mubunge mwanjire ni convince ni getha tumihitukie na mwisho ni agwire undu wa mbere ni convince orageria kumu convince no we ni arona riri arona ni kumu replace koguo we arona mwena wake koguo na tugithia tugiciria nete tungimihuthira AI ni gututeithia muno matingihota ku hack system ona uhoro wa kuiya githurano no thirikari twi nayo ndigwitikira. Alright, reke njigue meciria maina o kirekagiriria riciria uma na rio ri maundu macio kamande araria akiuga blockchain ndingiiyeka but blockchain iyo ri ni mutambo uthondeketwo ni mundu I mean hatire mundu ungi ugioka na ugi wa ku hack reke njuge o uria mundu ona ucio mundu uracitwara no akorwo no aiywo ni mundu ungi uguo hatire handu hatare there's no lesser evil uria tungika riu ni tukorwo na okorwo ni ataramu taya mahote go secure the system itself o uguo mundu arigicagirio ni thigari to nginya riu thigari riu cigukorwo ci cia mitambo to nginya riu ati urigicerio ni thirikari ugithie gutwara maumirira kuria okorwo ni ma constituency o uguo rathie kwita tallying center ri uguo no uguo mutambo uyu ratwara he tuge the tallying center yayo na niguo igukorwo ikirigicerio ni security ino uguo ria tungika ni twitikire mahinda mau ma kuhura mulolongo ni mathiru thirikari itikire kuhimbiria mutandao niguo tuone ina goodwill tondu ona gutinda mugitwita twari na tutirona goodwill na kamande ni arauga wega there are so many good policies tondu tariu uguo arauga hena policy document ingirathondekwo ri sometimes guthondeka process ici ciko process cia kuhe kuhe andu igana mawira niguo matige kunegena kaingi ona itihuthikaga policy document yo yathondekwo ni uguo wayo no wathira gutire handu iko implementwo na nikio ndirauga atiriri thirikari no ndirabatara guthi gwetha policies ingi kuu kana gucenjia yagirirwo o ku implement kiria kamande matwandie kiria gikoretwo ho no ko implement niguo githurano gitu gigakorwo gikiega uhoro wigi AI ri ore turathie ore with time no guo mukenya rathi nake ataukitwo tariu kamande no akwire ngirora video ni agukwira it's AI generated ni akomenya ona atari ona we with time ri kindu tugubatara gwika no kindu gitagwo civic education tweka civic education na that is one thing we don't invest in kaingi mubunge ni oheagwo civic education niguo eti andu ake amere kiria renda maigue kaingi tutiikaga civic education no aragania no mukenya angihota kuonio ngurania video yaku yama na AI generated over time ni akumenya no ni ama neno ni ama heni uguo na aria magenda kumihuthira uru ri no tore wona document ni ya post atene speech ya president no kona ni andikwo fake. Alright. You see uguo ti undu wajia tha icio na kuma tene ni gukoretwo mundu agathiaga print document akamihura mbica akamitwara mutandao akauga yo neyo ucio ni mau ni mohoro tuge makameme na timo na kameme magathi makauga it's fake uguo no uguo AI igukorwo igicorrectwo ugakorwo ati andu ataramu ona ti ataramu a Kenya aria moi tu uhoro wigi AI makarora video makauga ni fake uguo it's very simple na riu ngorie maina ri tungitua kuga twasium ni tulikinya hau ha guthurana toguo ndaigua kiuga Germany na kuria kungi tungitua kuga ni tulikinya hau ri orona tariri tukinyite no gwitikira twagirirwo ni gwitikira tondu uguo kamande arakwira ni uhoti twi naguo ni wendi gutari niguo ndoria wendi ucio riu warora ni amabatie kurehe wendi ucio na wendi ucio ri haria hakinyite a Kenya nio magirirwo gutindika tondu thirikari we no ndungienda kweherera giti tondu umenye thirikari in power na thoyo roka mweruka na system change ino ri yahota gukanginya na regime change tondu ni murona mitambo ino yoka ni ku replace uguo raigwa mubunge ucio ri ndaramba kurora uria angiteithia andu aria mamuthurire ararora nie nguthie ku na nikio wonire clerks abunge magithie mucamanio Mombatha makiuga AI ino ni gutu replace tukwenda kuheo assurance ati AI ino ndigutu replace tondu no ihote gubanga file uria tubangaga ithu tutigubatarika uguo ndakuhe ngerekano kuria ministry umenye integration iyo yeko mundu uria wikaga record keeping uguo igwa mundu athie guthomera record keeping umenye rikagwo ni AI no we have to embrace that change tondu riu
tuge tene mundu uria wakoragwo na bunda nyingi cia gukua andu angiugia ati ngari ndigathondekwo bunda ni kunina wira ri tutingiathire na mbere. We have to embrace it. Na ne mubunge ucio tikire gucoka cukuru athome uhoro wigi AI na nikio tugaga githomo gitithiraga. Again ni gukoragwo na kindu gitagwo itwika to nginya the same old minds jitore jitutongeretie na miaka 70 ate no nginya twikare na abande me hahana ni marenda kuruta wira na mena ugi ucio matiturutire wira thirikari ithie na mbere, of which 70% of the population ni mbeũ njithi aria mena ugi wa IT. All right. Ate bunda uga ciekire atia? Bunda ni kwende ciakuaga no ona mũrũ wa Ngai akuirwo ni bunda agitwarwo Jerusalem. No hindi yo ngeririe mwene bunda iyo ati ngari ni iguka ndangiakenire. Na mwe maundu. Icio nicio thimu iria cirahuthika. Ndonire nginya kwina thimu cia kiria cia Gen Z. Ni oi cigana ona? Nitugwicira nduko. Maina ni uciguite? Ni njiguire kadhaa. All right. Reke turanie atiriri Kamande. Uhoro wigie public trust, political trust na mitambo. The more turahuthira mitambo ri kwa muhiano AI no wagweta advantage nyingi, but political trust tondu riu turari uhoro wigie githurano na trust kuronekana gutire. The more turahuthira mitambo ri trust nayo egukira ha? Undu wa mbere ona ni tukuona ukiingiha muno tugithie githurano gia 2027 on already ntonete mwaka uyu ni political propaganda. Ni tuku expect propaganda nyingi ci kugeria riu makugeria kuhuthira nenda cio kinyaniria na muno AI. Ni turonire otoguo mutongoria gweta PS agicambio muno ni undu wa go post video ciretie ni cia mona kia miroro guo atira praise bururi wa Kenya. Na riu wacamania na the technical people tokamwira ici ni nyamu athondeka na hau. Koguo one thing tuku expect ni tugukorwo na a lot of like tuge political terrain ni gukorwo na giko kiingi muno. Uhoro wa propaganda nyingi kuma mwena wa atongoria na ona ithuĩ youth tukigeria go counter na nikio turorania as we move to the 2027 elections. Undu wa mbere ni ati twambe twitikire AI na technologies ciekuo iroka gututeithia na otoguo turageria kuhimiza atongoria ria twinao ma embrace. Ungirora bururi ta ungirora ta the European Parliament ni embrace the kindu metaga e-parliament. Ugakora riri ona horo wa public participation to ayuthi kana andu metago kwina bills cirenda kuhitukio town hall meetings naki okuri ori no link tu rafatara. Ndronire hindi no ya finance bill ya mwaka uyu ni mageririe kuheana QR code ati andu magitume input ciao no ario maragitumiro input nio maracokire kunyita tabitha Jerry tondu ni athondeka system iri andu megutuma complaints. Koguo na makigeragia mwena ugutwira ati tuhuthire digital tools cio ici mwena ungi no maratunanga. No na kindu kia mbere muno ni magakorwo matirenda ku embrace systems ici. Ungirora ta the European Parliament urakora mbeu njithi o andu othe ni makoragwo involved maundu ma thirikari na urakora undu umwe turageria go push for ona tukiuga ko ni turenda guka in this dialogue ni tukorwo na transparency and governance. Tukorwo involved oko ni ta uhoro wa public debt koina transparency. Oko ni ta tha ici ni uraigwa auditor general akiuga akiflag off koina mathina koina kundu bia itaroneka. Twina andu twi digital age to embrace maundu maya gi thirikari tigari ithuĩ enyewe tondu ithuĩ enyewe ni turageria tukahurwo iboko. Ni turonire na mwanake ogwitwo Kakani Kimaio arageria tu kwira thirikari geria ikuhoreria andu aroirwo iguru. Undu wa mbere ni tukorwo na that embracing na thirikari tondu urona kugita European Parliament kore mageretie uhoro wa kugeria youth na generation ino rahuthira nenda cio kinyanirie gukorwo me part na ni guteithia ona gukorwo na open governance nigetha ona mateta maitu magakoragwo ni marathikiririo. Ni turonire ira news-ini CS wa ugiteri akiuga ndangihota ku account andu aria makuite na kure tondu nyang we ni uraugire openly ndangihota kumenya ni andu 40 kana ni igana. Twi in the digital age tutienjeiri haria thirikari ni tuge atiriri to embrace haha turauga ni turenda kugia na miario ino
kuma kwĩ mathĩna marĩa tũgĩkoretwo tũgĩtatania kuma kũrĩa nenda-inĩ nĩ tuonanĩtie twĩna capability tũngĩheo kanya kau nĩ twanjie okorwo nĩ ta toguo rĩu minister arauga ndarĩ na a digital way ya kũhota na gũ-track ithuĩ no ithuĩ ona ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ nenda-inĩ ũngĩenda kũmenya nĩ andũ aigana moragĩtwo kana macira marĩa makinyĩte ma andũ nĩ gũkora there is those civic digital tools ayuthi marethondekera no rĩu ta niĩ kana arĩa angĩ anini magĩhotete kũgĩa na opportunity ya gũthiĩ mbunge kũgeria gũ-push for these reforms ũrathiĩ wacemania na mũtongoria kamba akona aramba gwĩciria we mwene nĩ ũramũ-replace kana nĩ ũrakorwo kwĩna openness ũguo nĩ ũndũ matarenda tũngĩgeria gũkorwo kwĩna to embrace maũndũ maya tũgĩthiĩ na mbere ona tũgĩciragia ũhoro wa kũrehe mawatho ma kũ-regulate kana nĩ tũgũkorwo na bũrũri mwega no twaga ũguo nĩ tũgũkorwo na a lot of friction ona nĩkĩo ona andũ aingĩ tũtirĩ na trust tondũ mĩario ĩno tũrona atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo na history ya mĩario mĩingĩ kuma 1997 na IPPG tũgĩthiĩ ũguo National Accord BBI nginya handũ kinyĩte ũhoro wa nandĩko na kĩ rĩu tũrona nĩ tuonete outcomes nyingĩ ũndũ wa mbere itikoragwo implemented ũndũ wa kerĩ andũ aya maratongoria maroragĩra nda ciao power sharing deals maheo kĩao magathiĩ haha mwatwĩta rĩu ta mbeũ njĩthĩ nĩ twamuonia within this digital space kwĩna maũndũ tũngĩhota gũteithia thirikari ĩkũre na twĩna capability icio na mũngĩtũhe kanya mũtiĩtĩkĩre gũcenjia okorwo nĩ toguo ta rĩu president nĩ arakiuga ũhoro wa affordable housing andũ aingĩ mena distrust mũndũ ndoĩ atĩ ararĩhĩra nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩ yake ndũ implement your blockchain na AI system andũ othe maheo nyũmba fairly mũndũ ũrenda okorwo nĩ tohoro wa gĩthurano thaa ici tũgĩbanga ũhoro wa gĩthurano okorwo nĩ ta proposal icio ciaheanĩtwo 2022 ũhoro wa blockchain AI powered system nĩgetha andũ matikagĩe na maguoya maingĩ atĩ tondũ nĩkĩo ũrona amwe acio mĩtĩ-inĩ mena that courage atĩ nĩ tũkaiya ithurano tondũ nĩ maramenya system iria ikoĩ there are a lot of cracks no ithuĩ Gen Z tũroka tũkamwĩra atĩrĩrĩ to this digital age kwĩna maũndũ maingĩ mangĩtũteithia na ũhũthĩri wa nenda ici ona nĩ mũrehete agenda ici tũtihote kũiguana na tũgĩe accountability ĩyo mwĩtĩkĩre ku-embrace maũndũ maya tũkinyũkie. Alright, thank you tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndereti nĩ ũhũthĩri wa nenda tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo marakĩonekana gũciyũkia na njĩra nene mũno mahinda-inĩ maya gũkoretwo na mĩrũrũngano. Nĩ tũrathiĩ na mbere na ndereti ihinda rĩtarĩ kũnene kana thutha wa niĩ gũkũmenyithia atĩ angĩkorwo wĩ mwendi wa mathako ma ngundi na mateke na nĩ mathako mwĩroreri wa Kameme TV ti maũndũ macio mangĩ nĩ mathako ma ngundi na mateke rĩu ceceni ya K24 TV nĩ ĩkũrũmbũĩtie tondũ Jumamothi ĩno ĩroka nĩ tarĩki 19 mweri wa mũgwanja kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ĩgakũrehera mbĩtĩka cia ĩmwe kwa ĩmwe cia mũthako ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Professional Fighters League kana PFL Africa rĩu nĩ ĩrarugũria njamba cirĩ na iheo cia mũthako ũyũ na rita rĩrĩ to kũrũa nĩguo kuoya mũcibi na igũrũ gũkĩrĩ na ũhotani makĩria. Nkosi Ndembele makang'ethanĩra na Mahmoud Atef nĩo magakorwo marĩ a mbere kũrugũria mũthako ũyũ macoke marũmĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maxwell Nana kuma bũrũri-inĩ wa Cameroon making'ethanĩra na Michael Roguhe kuma bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kana nĩ Saturday no ĩroka mweri 19 mweri wa mũgwanja ceceni-inĩ ya K24 TV ĩmwe kwa ĩmwe na mwago ũcio nĩ wega ndũganakĩkũhetũke ona hanini thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũgagĩkorwo na mwago ũcio wa kwĩrorera mũthako wa ngundi na mateke ũrĩa ũĩkaine ta PFL. Reke tũcokererie gũkũ mĩario-inĩ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo na mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio mũndũ ũgwĩtwo Maina na mũndũ ũgwĩtwo Kamande na tũrakĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa nenda na ũrĩa hihi maũndũ macio mangĩkĩrehe mogarũrũku gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgũcoka gĩgĩũke na maũndũ nĩ maingĩ marakĩiguĩkana mena mbeũ njĩthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Maina twarĩkia kwaria ũguo othe rĩ tũtingĩkĩrekereria mĩtambo ĩkĩhũthĩke oro ũguo gũtarĩ kĩndũ gĩtagwo regulation. Angĩkorwo mĩtambo ĩno nĩ tũkũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa Kamande aratarĩria nĩguo Kenya ĩgunĩke na ĩthonge ikinya rĩmwe mbere rĩ na warĩa rĩngĩ makĩrĩ na meciria
matare ma kuguna bururi ni megwibatara gwikirerwo muhakari kuringana nawe ri regulation cibati gukorwo ciri iriku na iriku hari maundu maria marahuthirwo mitambo-ini gituge regulations ogiothiaga uthiaga ucenjetie na nikio onaga ona tuge mitaratara iria yari kuo maybe miaka 10 mithiru tio ikuo thaa ici na ni mitaratara iguka yukite overtime no gukwira atia for example oge automate system uguo command arauga ri umenye wa mbere mundu uri gukorwo wa mbere kugitira ati okorwo ni kuretika ni mukenya tondu ni arona ni arafuata ona hau agukorwo akihuthiria thirikari wira tondu ti muthigari ugukorwo akirugama hau ati amurore ni mukenya haria hothe ari ararora kiria kirathi na mbere for example ngukuhe ngerekano nini thaa ici kwina ndũgamo gatagati ka National Police Service Commission na IG wa borithi tondu ni maremetwo ku access audit reports cia National Police Service na payroll no korwo maundu mau no to automate mukenya tondu it's a public office mukenya ni hagĩrĩirwo gukorwo akihota ku access information iyo yothe ataguthi kwara line kwi mundu tondu ndenda guhe ngerekano ta ya cukuru citu korwo thaa ici ta university ya Nairobi ria thathomeire ithuothe twaraga line ha vice chancellor atuhe result citu ri tungikaheo ri amwe tondu tungire first year tondu ndangihota kuhora gusavu andu acio othe no ni gukona na poto cia o murutwo na kiria arabatara gwika no guthie ni ndamaka karatathi gaku akaihuria marks ciaku turabatara kumuhurira thimu turabatara ona kumumenya ekirite athia kana hana turabatara nginya gukorwo ni muri arata niguo kunengere oguo kiria wagerirwo gwika niki okorwo ni waimwo result ciaku ri wikaga atia ni ugathi ukonania wonania poto yaku ndu makona nima the relevant authority yako no wagerirwo gukorwo na marks cia kena na itiriho ukahota kurumirira kumana naho uguo niguo mitandao irutaga wira tariu mukenya ni akuhota gukorwo agifuata kihoto tondu ni aronania kindu kiria kiho tariu for example ri ingiuka njethe document tariu thie office ya thirikari he document gwendaga na dina heo ingihota atia go prove dina heo na gutire na there's no evidence gutire kindu kironania dina heo no angikorwo ndirame apply ku mutandao-ini ni nguhota kuonania failed kwi kindu gitagwo screenshot ngonania ati ni ngwendaga utungata wa thirikari ni ngwendaga access okorwo ni audit report ni ndĩrenda kumenya ati mbia citu cia thirikari irathie ku okorwo ni andu afya ndĩrenda kumenya bilioni ici 2.2 irathire ku ndathie ku access mutambo ucio ndona failed nguthio haria tuthiaga space twike mucamanio twiuria ta Kenya atiriri ni ki kiratuma tutirahota ku access honge ici citu cia thirikari na uigĩrĩrĩki ucio niguo thirikari igeragia kurira muno tondu too much information they fear too much information matirenda tukorwo na ugi muingi muno tukorwo tukiuria ciuria nyingi na nikirona nginya akenya ni marahota gutaukwo maguta marambata niki maundu ta mau no tene tungĩikarire hau tuheo report maybe ni spokesman wa thirikari atwire uria kwenda tuigue president nake okiatariria uria arenda no you see it's a global community hekindo gitagwo globalization thingi metwikite itura ati nginya mundu we America ni arahota kumenya niki kirathi na mbere Kenya ati gutire hindi president yangiuga Kenya ni kurathie wega na mundu we America etikie na ni arona kurathie uru no korwo gutire no kinyanirio yuri president no uge ni kwega na guku ni kurumio turarumio no ni urona nginya activist makiuma bururi ungi tariu ni urona for example revolution ya Gen Z ikianjia Kenya Nigeria magikataguo Tanzania ni rona uria mahotete nginya uria maremetwo kwiyaririria ni marahota tondu ni turahota guteithania ithuothe we have become one tugaga uria mwana areragwo ni itura ri ona thaa ici AI no irarerwo ni thi ngime arerwo ni itura na ugi uria tungikorwo tutari Kenya ri ni tukuhota kuona US mareka atia tondu twina ukinyaniria uguo ni ona tungikorwo tutikinyitie ugi witu hau ni tukuhota guthi kuria aria mena ugi ucio otoguo rona thirikari igithie gwetha spy software bururi ungi ino no tuthie gwetha kindu gigututeithia handu ha gwetha ati twicirie tuguthuthuria mu Kenya ati ni tumuthikiririe ni tumuthondekere mitandao okorwo ni ta mutandao ucio rathondekerwo ni kairitu kwa mwega wako mu Kenya kaheana mateta make ni atige gukirio rekia Kenya maheane mateta mao system iyo na tukorwo na checklist tukauga he mateta igana rimwe ri ni maigana makorwo makihingio tondu no kuonania how automation maonanie tiki on twahingia oko ona thirikari no ihote kuengage na mitandao ikamenya shirani no twaheanire igana rimwe tuguthio mitandao ino tutirabata president okiaheane state of the nation address no wagairio kuingira poto-ini ya thirikari ya Kenya ukona okishirani no cia cia manifesto ya thirikari no iho thaa ici ni iriku ihingitie cigana ona president angihota gutuheni and that is what they don't want no ithuĩ twĩ ta Kenya ni ithuĩ tukuhota kugitira mitambo ino ya AI all right
reke njoke kuri we mwena wa mundu gwitoka Mande na of course mwaka ucio mwe na ni kugwetete hau gabere ni gukoretwo na lot of digital activism nene muno but ndweciria ni gukorwo na repression. Reke tuge ni ndaikarite haha ngwiciria hakuhi mieri 6 tukiarĩrĩria ũrĩa tuhĩmbĩirie nenda cia ũkinyanĩria ũhoro-inĩ wa kũgeria kũheana mateta maitũ, na ũndũ ũmwe twarĩrĩirie kana tuonaga as taguoya warĩ digital repression kana censorship, na already nĩtũmĩonete hanĩkĩte, na ũndũ ũngĩ ona twaragĩrĩria ona tweciragia nĩ ũkũhanĩka nĩ shutdown ya internet kana nenda cia ũkinyanĩria. Hĩndĩ ĩno tũrarĩ na finance bill nĩtũronire Telegram ĩkĩgũithio, nĩtonire andũ Twitter na kũngĩ makiuga internet nĩ yanjirie gũthiĩ kahora kana ona ndĩraruta wĩra. Online nĩtuonete andũ magĩtwarithio mahenya. Ngĩhũthĩra mũfano mwega, he mũmemerekia ũmwe ndikũmũgweta rĩtwa wa media ĩngĩ akĩgeririe kwenda kũria Safaricom tondũ nĩmakoragwo mahetwo rũtha ũrĩa NIS tondũ no ũgĩ thirikari mahetwo rũtha rwa ku access data ya mũndũ, akĩgeria kũria Safaricom NIS nĩ request irĩkũ mekĩte kũrĩ inyuĩ, no mũci make open na mũgĩtũhe record, no mĩake watho nĩ makĩagĩrĩirwo kũheana public record, no mũico mũndũ ũcio atwarirwo igoti-inĩ nĩgetha gũkirio. Ciria ũcio no ũrathiĩ na mbere versus Katiba Institute, na maũndũ maingĩ tuonete ma otoguo ngugaga Kakan Kimayo mũhũthĩri wa TikTok kũgeria gũkĩra borithi tigai kũhũthĩra too much violence, ona ndarumĩte mũndũ. Ona andũ aingĩ tukona ota ũcio Tabitha Njeri kũgeria tu gũthondeka mutandao wa andũ ku automate, kũgeria kũhũthia njĩra ya gũtũma macokio maku kũrĩ finance bill. Nĩ tukorete a lot of shutdown, njĩra nyingĩ gũkorwo either nĩ gũtwarwo igoti-inĩ ũgerie gũkirio kana ũgakĩingĩrĩrwo okorwo nĩ ta mwena wa media nĩ tũronire ũhoro wa nĩ hakinyĩte rĩu handũ na live streaming nĩ ĩragirio. No hakinya rĩu gũtwara kũrĩ igoti-inĩ kauga kwĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gũgakinya haha. Koguo reke tuge hĩndĩ ĩyo tweciragĩrĩria meta guoya, no already nĩ tũrona makĩhanĩka, no ona ĩgatũhe guoya mũingĩ tondũ we are headed to the 2027 elections, na tũrĩ na thirikari thutha wa mwaka ũmwe rona andũ aya matiragũagũa, twageria kũmera we shut down matiraigua, angĩ marageria gũkĩra makiuga regulate, nĩ marageria TikTok, ona president nĩ etĩte TikTok CEO moke mathondeke ofici gũkũ. Ndahũthĩra TikTok as a good example tondũ nĩ hũrĩtwo iboko nyingĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. NCIC nĩ mageririe kũhũra Facebook, ndikiũĩ kũrĩa magĩkinyĩtie. No all this nĩ iratũhe guoya mũingĩ, igatwĩra there's so much to expect kana kwĩrĩgĩrĩra tũgĩthiĩ to the 2027 election, tondũ thirikari nĩ yonete we are in the era ya digital. Tutiracoka na thutha, mbeũ njĩthĩ ithuĩ ingĩ nĩ ithuĩ tũrahũthĩra nenda-inĩ, twĩna access ya kũndũ gũkũ. Koguo rĩu ũndũ wa mbere mekwanjia kwĩyũria okorwo nĩ ta no tũkĩre mũthenya ũmwe, ona andũ arĩa marutaga mabiacara, arĩa marathoma online, arĩa mareka maũndũ mao mĩarĩrie online na maũndũ mothe, wĩkore ndũrĩ na ũndũ tondũ CAK na andũ angĩ nĩ maiguire nĩgetha tũhorie andũ aya tũhorerie harĩa tũthiĩ na haha office cirĩ tũhorie signal. But magi sustain maybe for how long? Kĩrĩa twĩna generation ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩrĩa tũrauga we will not be silenced, tutigũkirio, nĩ ũkũhoria na tũgũkore kũrĩa ũrĩ. But nona rĩu mũburugano ũcio it won't end well. Koguo there's so much fear ũhoro wa andũ nĩ megũkĩgeria gũkirio. Okorwo nĩ ta thaa ici nĩ kũrarĩ na a lot of concerns hĩndĩ ĩno budgets cirathondekagwo cia counties ona the national mbere ya yũkĩte gũkĩreleasewo, atĩ youth matinakorwo ma-involvetwo mũno kũrĩa discussions ona budget-inĩ. Wagĩkora kũndũ ta Kiambu nĩ tũrakĩgeragia gũthondeka an online way kũrĩa mũndũ wothe agũkĩ access na akorwo part ya those discussions. Tũrerwo ti rita rĩrĩ mũkageria kũngĩ. Rĩu wakiona nĩ tũrageria push for ĩyo tũreta transparency in the governance. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ otoguo ũraigua Auditor General nĩ arauga kwĩna maũndũ tũtarahota kuona ũhoro wa public finance, debt,
atongoria nĩ aya maratuonia mena mbia, no everyday nĩ tũrona maũndũ ta education, healthcare na kĩ marĩa nĩmo pillars cia rũciũ na ithuĩ ta Gen Z no kunangwo maraunangwo. Koguo kwĩna a lot of fear atĩ nĩ gũkorwo na a lot of censorship. Mũtongoria nĩ ngĩririkana wega nĩ atwĩre we maũndũ make nĩ matatũ, atĩ mwaga kũhĩtũkana wega nĩ ũthame bũrũri agũtware njera, na nĩ tũkĩonete aingĩ magĩtwarwo. Ona thaa ici no tũrona arĩa marakĩgeria tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ between truth and power. Waria ma arĩa me ũtongoria-inĩ makĩgera any of those three, either ũgĩthame bũrũri. Ona arĩa mathamĩte Nelson amenya nĩ tũronire akĩhũra ũhoro wa Danny Deal, arageria gũkĩreherwo macira maingĩ one France. Koguo ona gũtiramakanio na ũtarĩ bũrũri-inĩ no gũkorwo kũrĩ ũrĩ wĩ gũkũ nĩ ũgũkĩohwo kana ũgĩkwo maũndũ mangĩ kana ona ũkĩũragwo. Rĩu kĩrĩa tũrakiuga nĩ tũrenda kwaria na thirikari, nĩ tũrenda ithuothe tũkorwo twĩ involved ũtongoria-inĩ na tũgĩcenjia, tondũ our main concern nĩ system reform. Alright. Mathĩna marĩa tũkoretwo tũkiuga mamwe no marĩa makoretwo riboti-inĩ ici cikoragwo dialogues no matibuatagwo. Alright, nĩ ngwenda njoke kũrĩ we thutha-inĩ tondũ Eston Maina ndaigua auga gũtirabatarania mĩario, na rĩu maũndũ maya ndacoka ndaigua auga nĩ gũbatarania thirikari nayo yaranĩrie nĩguo ĩnyite mbeũ njĩthĩ kĩmĩtambo nĩ atĩa marenda. Hau mĩario ĩno kaĩ kahanĩkĩra kũreke nyambe njũrie Eston Maina atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga na mbere nĩguo rĩu kũmba mũthingi wa matukũ ma gũka nĩguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa bũrũri kwa mũhiano tuge mũtaratara wa CBE ũngĩũrora ũguo rĩ nĩ wĩkĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũria mahinya na ũgĩ wa kĩmĩtambo kũrĩ ciana iria cirathoma ihinda rĩrĩ, nĩguo hihi magĩkinya gĩkĩro-inĩ ta kĩrĩa rĩu tũkiuge kĩa Gen Z nĩ magakorwo atĩ nĩ ũndũ makũrĩte naguo no ti ũndũ maroka kwĩyetherera. Nabe njuge tuge nĩ magũkora very different from us, tondũ niĩ ngwĩciria computer we ndiũrĩ wamĩhutirie rĩ, niĩ ndamĩhutirie ndĩ mũndũ mũgima. Ona ni noguo. Na nĩ ndĩrona cukuru ĩrĩa ndathomeire kwĩna computer lab. Thaa ici kwĩna no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ tondũ niĩ no waigua ndamĩhutia ndĩ mũndũ mũgima, ũguo hatirĩ handũ ndonanire nayo, na mwarimũ wakwa nĩ njũĩ tokorwo ndoĩ kũmĩhũthĩra. No rĩu thaa ici nĩ ũrona ciana nini, ona nĩ ũrona okorwo nĩ mũciĩ kana nĩko karahota kũhũthĩra thimũ gũkĩra. Ũguo nĩ kuga kana kau gagĩkũra rĩ gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ mũtandao ũgakorwo ũgĩkaheni, tondũ ndigwĩciria ona nĩ andũ aingĩ mũno mathire cukuru magĩthomithio kũhũthĩra computer, no ngarĩa magĩbataragwo wĩra ũkerwo nĩ ũrabatarwo nĩ computer packages, no rĩu aingĩ mebundithirie gũtirĩ mũndũ wagũtwarire cukuru umenye kũhũthĩra. Nĩ ũgathiũka ũkĩmenyaga through observation na interact nayo ũkamenya ũrĩa thimũ ĩrutaga wĩra. Ona mĩtandao ĩno no guo ĩgũthiĩ na mbere o kahora, interaction na system ici rĩ no guo tũgũthiĩ twĩbundithĩtie atĩrĩrĩ cirutaga wĩra ona nĩ okorwo he andũ watho ũrakungio ũkungagio na okorwo thaa ici thimũ nĩ ihakagwo, no nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ thimũ yaku yahakwo ngwĩka atĩa, mũndũ aingĩra system-inĩ yakwa ũrĩa gũtagĩrĩire ngwĩka atĩa kũreclaim okorwo nĩ page yakwa na kadhalika. Ngwĩciria ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩ atĩrĩrĩ already nĩ ĩkĩte maũndũ na magakorwo me very successful ta Huduma Centers citũ rĩ, ta rĩu thaa ici ũngĩenda certificate ya good conduct ta tene atĩ no nginya ũngĩamenyire ũũ kana ũthi ware line no frustrate mũno. Ũngĩenda ku apply kĩndũ online okorwo nĩ certificate ya biacara rĩ nĩ ũkũhota ku apply online no heo gĩtũmi gĩa nĩkĩ ũtanakinyanĩria nĩguo wage certificate ĩyo. Kĩndũ kĩrĩa mũtandao ũnyihagia nĩ rĩrĩ, nĩ wambere nĩ ungumania, tondũ tũngĩenda tũnine ungumania Kenya nĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo automation. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara tũngĩenda tũnini ũhoro wĩgiĩ tũ50 tũtũrigagwo nĩkĩ ndereba ageithagio kaya twĩkire celeb nĩkĩ gĩkĩ mũthigari ethaga gũkũ mũrango-inĩ nĩ kũrora kana ararora mũrango wa ndereba nĩ ũrahingĩka wega. Tũngĩenda kũnyihia ũguo nĩ atĩrĩrĩ, okorwo ngwĩciria mũthigari nĩ arona wĩna ihĩtia rĩ nĩ tũheagwo tickets ũkandĩkĩrwo ihĩtia rĩaku online na ũkandĩkĩrwo ticket yaku nĩ mbia cigana. Ngwĩciria ona andũ aingĩ marĩhaga okorwo ihaki-inĩ ũndũ wa time mahinda maya gũkorwo ũgĩterwo nĩ mũthigari atĩ ũgĩtwarwo station na kũrĩ
na warora mabũrũri marĩa mangĩ we wĩra wandĩkagĩrwo ticket yaku ĩyo rĩrĩa ũgathiĩ igoti-inĩ ũgathiĩ bata nĩ ũke na fine yaku rĩ, mũkenya akona atĩrĩrĩ handũ hande mathaa merĩ nĩ ũndũ wa 200 rĩ, reke ndĩkanie na ũhoro ũyũ. Na he mũndũ waugire kĩndũ na agĩthekererwo mũno akiuga I think in Kenya angĩkorwo nĩtũrenda kũnina kĩndũ ta ungumania we need to how do I call it, augire we need to integrate, do you can to integrate corruption into the system atia augire rĩu kũmĩkuruhania na system nĩ atia nĩguo tũmenyihie rĩ, reke okorwo nĩ reko nĩ ĩkĩrwo system-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrona ati okorwo nĩ ungumania nĩ ũrekwo rĩ nĩ wĩkĩrwo system-inĩ, mũthigari ndangĩkũigĩrĩra ihĩtia rĩtarĩ rĩaku angĩkorwo mbia itirathiĩ mũhuko wake. For example rĩ, akwandĩkĩra ticket rĩ, akwandĩkĩra mũhuko wake, akwandĩkĩra itigũthiĩ no anyita okorwo nĩ ungumania rĩ, twawe integrate system-inĩ rĩ, nĩ thirikari ĩgũgunĩka atĩa. Mũthigari angĩkũigĩrĩra ihĩtia akwĩre kũgũrũ gwaku nĩ gũthiru kwa ngari rĩ, na ti gũthiru rĩ, arakwĩra ũguo nĩguo ũmũhe 200 ciake. You see, no angĩkorwo mbia ici ona warĩha fine ĩno gũtirĩ handũ cirathiĩ he mũthigari rĩ, nĩ egũkorwo na bata wa gũgwĩtia wa gũkwandĩkĩra 200 agũthiĩ na watho ũrĩa ugĩte afuate kĩhoto ũrĩa kiugĩte, tondũ nĩ arona atĩ ona ciingĩra system-inĩ ti ciakwa, as opposed to now atĩ ũkoragwo ũkĩdeal nake in person. No thaa icio ũraneo tigiti waku ugĩte wĩkĩte ona wenda gũthiĩ ku appeal, ũgathiĩ ku appeal kwĩ jaji waku na thikũ ici kwĩna cameras. Na nĩ tuonire nginya ũrĩa gwekĩkire haha Ngong Road haha roundabout ĩyo ũhoro wĩgiĩ mũmbunge ũcio wĩrĩga gũtũtiga. It only took a very few days tũgĩkorwo tũkĩmenya kĩrĩa gĩathire na mbere bũrũri mũgima through cameras, automated system atĩ ona no ũhote kũ retrieve CCTV footage ya okorwo nĩ police station teno tũroranagia CCTV footage ithiĩte kũ. Tũtirabatara mũthigari arũgame hau na mũcinga arore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũrĩa wonaga he supermarket CCTV ĩkoragwo arĩa andũ maikarĩte harĩa igũrũ na tũgathĩ, thaa ici kwĩna CCTV atĩ nginya andũ arĩa maraire okorwo nĩ supermarket ciana citũ tirahota kũigĩrĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra silencing ĩno ya social media rokĩra, tondũ nginya kũrĩa Thĩka ciana iraugaga atĩrĩrĩ thiĩ mũrehe CCTV footage itũ twĩ supermarket ĩno tũkĩiya. You see, na the only way you can frustrate ciana ta icio nĩ gũciĩtia board itarĩ na kũrĩa rĩ, tondũ nĩ ũramenya cira ũyũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ, no maitho-inĩ ma Mũkenya nĩ aramenya atĩa waragania ũrĩa wĩho kũringana na mĩtandao marora nĩ marona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ cira wa kũigĩrĩrwo, cira wa mana kĩhoto nĩ ũroneka na CCTV. Ũguo nĩguo mĩtambo ĩroka ĩtũteithĩtie, tondũ thaa ici it's no longer eyewitness news. Tarĩu ngari nyingĩ thaa ici ndĩra gũtwara kahora wone ũrĩa tũngĩhota kũ-integrate ici ciina kĩndũ gĩtagwo dashcam. Tene yarĩ kiugo gĩaku na kĩa mũthigari kana kiugo gĩaku na kĩa ũrĩa wagũtha. Okorwo tuge nĩ bara ũgũkĩraga wagũthwo na nĩ highway ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩra highway. Tene the pedestrian was always right. Nĩ wagũtha mũndũ andũ a ngari nĩ makoragwo na matharau. No kĩndũ gĩtagwo dashcam na kamera icio cia barabara cireka atĩa nĩ cirahota gũgũteithia we wĩ ta ndereba ĩkonania nĩkĩ gĩathiĩ na mbere barabara. Okorwo nĩ polling station werwo atĩ we nĩ ũrarũgama mũmbunge kwanyu atĩ nĩwe wanjia ngũĩ, angĩkorwo kwĩna CCTV kũu polling station ĩrĩ, CCTV no yo tũgũthiĩ tũ retrieve footage ĩno tũmenye atĩrĩrĩ no ũyũ wanjĩrĩirie ngũĩ polling station. Gũtigũbatara handũ atĩ ũthiĩ ũthikĩrĩrio na tokorwo ũrĩa ũragũthikĩrĩria he mwena ũrĩa rĩ, ũguo gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ mwena wake. Ũguo maũndũ maya mothe ma AI maroka gũtũguna twĩ ta bũrũri, na tũngwĩtĩkĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere ta bũrũri, na twaregana namo rĩ tũgũtigwo thutha nĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta Rwanda, gabũrũri kanini kaigana Nairobi no karathiĩ na mbere na ihenya nginya gũtũkĩra. Kamande tũcoke harĩa ha mĩario nĩ ngwendaga kũgĩa na ũtaũku wa ũkiuga atĩ mwaranĩrie na thirikari na amwe nao marakiuga gũtirĩ bata wa mĩario ona Maine haha arauga gũtirĩ bata wa mĩario. We nĩ atĩ ũramaanisha kana mũkwaranĩria atĩa na mĩtaratara nĩ ta ĩrĩkũ, kana ũngĩũrio mĩario ĩhanĩke ĩngĩhanĩka atĩa ĩtwo conclave? Reke njuge ũndũ wa mbere gĩtũmi andũ majority kana aingĩ a mbeũ njĩthĩ aitũ tũtirenda mĩario ĩno tondũ one otorĩa nguga nĩtũkoretwo na history nene ya mĩario kuma IPPG Interparties Parliamentary Group ya 1997 tũgoka ũguo Bomas National Accord tũgoka nginya NADCO na BBI na outcome nyingĩ ikoragwo maũndũ matatũ nĩmo maratũma youth matirenda kũingĩra mĩario-inĩ ĩno. Tondũ ũndũ wa mbere tũtiretĩkia andũ aya maratongoria mĩario ĩno.
tondu miari ino kwi maundu matatu itakoragwo iki address na nikio andu aingi matarenda no ni nguka ndikini ndĩreciria rĩrĩ maundu mau mangi address kwi maundu with the new digital age kana ithu andu aya digital miari ino ingicenjio na tugie na either new faces kwi maundu tungi incorporate tukinyukie yani tugerie ku bridge that gap undu wa mbere uratuma ithuĩ twage trust na atongoria meko ni tondu report ici nyingi tukoretwo nacio from that 1997 nginya ha tukinyite na ndiko report gutikoragwo na accountability ya most ya issues iria cikoragwo igifuatirwo baita maingĩ report ici cirarĩrĩria ũhoro wa extrajudicial killing, land reforms, corruption, mathĩna mau maingĩ gutikoragwo na accountability ya report icio nĩ nyingĩ mũno no ngĩrora ta report ya TJRC na ndiko report BBI mathina maria mageragia ku solve hindi iyo no accountability ya institutions kana andu aria mari involved hindi iyo gutire warora thaa ici ni taguo thaa ici undu wa mbere andu marauga ni riri accountability on the protest victims na aria moragitwo koguo andu makona no gwicokera cycle no area koguo tutikwenda uguo ni undu wa mbere ni ndirarora ngona it's ni undu urarika in all this accountability ya mathina maria tukoretwo tuguka namo systemic na maria ma arise thaa ici koguo na thaa ici turona ati tungithimia ino ringi outcome ya mbere ni there will be no accountability ya borithi ona already turona angi ni maracoka wira na naki undu wa keri ni inclusion of our youth and other groups tigo kuma BBI gucoka riu na ndiko turajie kuona youth ni muhwa wao kana na other marginalized groups ni marakorwo involved maundu-ini ma mathirikari tutikoretwo na that inclusion ona ukirora thiini wa BBI miari iyo youth mari ta kuraba stamp no kuhura muhuri-ini youth mekuo kana mekiro to committee-ini maigwe no horo wa thira thaa ici andu makona ati ona toka miari ino andu no aria matongoretie miari iria koguo ona toka haha uguo maruga ati he intergeneration andu aria 40 28 meko me youth mugwetho youth he county aria mararia maraina rwimbo rwanyu mukumuhure muhuri horo thi koguo gona that's a second kindu kirarika hey these talks andu marona o aya matongoretie mieri ino na thaa ici mwatwirona ni mukuongera ati youth makao marengi no taguo outcome tugwetere imugerwo tariu we kamande na aria mutakiaragia mutakiinaga rwimbo riu ri mwiro riu rehei andu ni megutwitikira gutwita reke twari uria kuri ni megutwitikira niguo twaria turarora riri andu aingi marauga turarora based on history tukarora trust ya aria matongoretie mieri ino no moka ringi koguo ngarora what is recurring niki kiratuma andu aya makauga mieri ino tambe ikare tondu ni tuonete outcomes no ndo gatatu gakorwo riri implementation ungirora ta TJRC report na ndiko na BBI ohoro wa maundu maya systemic maya mathina ma makoretwo mangi maria youth thaa ici turari matumite the whole year twigukubara matire ma implemento yani recommendations itura kore faida ni njega muno oto ha ohoro wa AI strategy turageria kumera ni moje ko implement kindu tutirona niki ni riera no mwina budget nene muno koguo ukona riri in all those reports koina very good recommendations thaici mwetia miari onyue mutongoreti miari no miaka ino tondu ona ngi ni makianjirie kuria Bomas 202 no meho thaici history iratuonia no nyumuroka ringi koguo outcome ya haha ni tukona very good recommendations ona twakiuga ni county but what's the outcome tutirona impact kana ko ikuwe ni kanini muno ningona atiriri those three key concerns kana maundu matatu matuma youth twarora riri miari ino tuturite twaragia kwina kindu direct kwina kindu turona no toigira miari-ini ino guti undu ugucenjia koguo outcome cigukorwo ire no ni ngona atiriri beyond maundu maya matatu ni kire ingi recommend ni riri ni hega andu kwarania tondu there is that generation gap na gwiciria no njokerie ngatho mundu uria uraire Mr. Raila augeta ikorwo intergenerational tondu ona kwina kugeria ku bridge gap ya andu aya ma tutingemeta stone age no tukiugira riri the digital age na analog age ndio wega kiuri orere miari yoi ijuga riri yajie bottom up to have mothiumero leo no ne abati ukorwo bottom up proposal yako nekio iko giuga riri no yende meri no ndirigoke gwihana tukorwo atiriri ithi undu wa mbere tukorwo youth yothe ithi tutiona maundu ma matatu nimo maratuma tukona na bata gatie bata wa mieri ino
oko ni county ici to muhako tondu uyu wakwa guturehera proposal ino atwira andu 40 ai kare andu 40 county ya gwitu Kiambu mangitwaririria reke twanji haria wodi gwitu twitane moyuthi wothe oke twariririe tuheane recommendations citu koguo ndo wa mbere ni twahota kusolve ndo wa mbere inclusion ya moyuthi na mundu wothe arehe interest ciake haria metha-ini twanjie bottom down bottom up ithu tutiamba twicirie horo wa inclusion wa mundu wothe na mathina make ni makuma maria systemic maria makoretwo mokite na maria mara-rise na this digital age undu wa keri tukorwo twina a legal framework ira ratwira atiriri nituonete recommendations nyingi ciguagira kuria magoti-ini BBI ni ari na maundu mega no riu ni twakinyira handu kirwo stop reggae maundu mamwe mari mega matiakinyire haha mutongoria uyu roka ni aratwira atiriri recommendations ici twarikia kwaria cikugerio either bunge kana referendum kio siasa ndirona riri ta aya referendum ni yao ya kugeria gutu buy time no ithuĩ some of the recommendations tũngĩmekie nĩgetha cingire kũrĩa system-inĩ cia thirikari no mĩano mũhaka igĩkĩgera either bunge kana igere referendum tukorwo na a legal framework ĩrĩa ratwĩra kuma harĩa recommendations iria twathikĩrĩria andũ othe nĩ atĩa kũhota kũ implement nĩgetha maũndũ ma recommendations imwe itigagĩkwame kũrĩa magoti-inĩ na gũtirĩ ũndũ wagĩkĩka twakĩaria na gũtirĩ ũndũ wateithĩka ũndũ wa gatatũ tũcoke tũkorwo twĩna that accountability alright oko ni turuga ta tha ici borithi na NIS andu aya moragitwo gukorwo na accountability aya ma victims aya marathitwo na aya ona ithuĩ aya tũragietera PWDs tondu no akiona mbeu njĩthĩ marakiuga rĩu marathoma magoro megũkorwo me people with disability gukorwo na iyo accountability ya institutions cia thirikari oko mũtongoria augire oko ni tohoro wa ku disband NIS na ki ici rogue units na maundu mau mothe akiugire o mundu mathina mau makoretwo ku systemic kwa mahinda gukorwo na accountability nigetha rĩrĩ ona tukirehe the new proposals tumere ithu ta the new digital age kwina maundu taruo to ma turaririo horo wa digital censorship repression naki nituronio na KRA tha ici nirageria hanini kurehe twatho tungi tuhiyo no finance bill ya mwaka uyu ndu niturameire gacira kau mutikagerie niturageria kuona NS maheo watho wa kurora thimu cia andu ni riu tha ici marahuthira watho ucio uru koguo tukerana atiri angiko murahuthira watho ucio uru KRA nao makiheo watho wa kirora finance data na thimu citu ni ati ongi mangika naguo alright riu ni ngona atiriri tukigeria gucenjia approach ni korwo people's assembly na tukorwo na new faces ndigakorwo ni ati ni Raila Ruto dialogue tukorwo na new faces tungi trust ati twagia na a whole agenda ni ati tukwaririria na ni ati tukume implement legally na tukorwo na andu tungi trust ni tuguka tuikare thi twarie kuma haha thi na tuone ni ati ingihingio kuri thank you hau ni hega ha kurekereria ni undu wa recommendation icio wakiheana na nĩ ngatho mũno ndenda ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũheanĩte ihinda rĩanyu tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Eston Maina kuma kũrĩa Laikipia West mũndũ gwĩtwo Kamande kuma kũrĩa nĩ Kiambu nĩ Kiambu wadi nĩ rĩkũ Roiro alright nderogeithia andũ erĩ na okorwo wĩna kĩona kiuge ona okorwo no gĩa kũiga biacara akiciria ri no second igere tu nego tindeko muno igere nguga atiriri ndeithĩrĩrie Kamande ũguo uga mĩario thũkagio ni ateti tariu when you centralize the problem how ni ho thina ukagira tondu thina wa muyuthi wi Githumo tiguo wi Mount Kenya no ngita andu maumite Githumo mwanjie kwaria uhoro wa kahua ni ukomate mĩario no ko ni reko ni iko matũra-inĩ tondu ni mowaine for example no igua turarĩrĩria uhoro wa githomo ukaigua turarĩrĩria uhoro wa githomo Embu no yothe ni centralized ukona mundu wonaga mĩcemanio yothe ya president no wa Embu umuthi no wa Githumo rucio no wa Mombatha andu acio nĩo mathũkagia mĩario no ĩngĩanjia matũra-inĩ ri na ĩkwo ĩtabanio ti ateti itafanio ni atongoria twina mashifu twina athuri a nyumba 10 mĩario ĩngĩanjia hau o andũ o mũndũ arie uhoro wa kiramũria haria thi tondu muikari mutigite no wiki thambo ĩrĩa alright asante sana Kamande ngwendaga gũkũhe mweke maina tuma nake rũcinĩ na nĩ akũgeithĩtie andũ a Laikipia rĩu ngwendaga ũgeithanie angĩkorwo nĩ ukuona ũndũ ũcio wagĩrĩire ndake na mwana gutunyita mitambo-ini na gugiteretanga uhoro wĩgiĩ ũrĩa tũrakĩhĩmbĩria nenda cia ũkinyanĩria na ngakena mũno nĩ ũndũ wa andũ aitũ kũrĩa Kiambu
nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtetera maũndũ ma digital ũrĩa tũkũhũthĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na ngamũgeithia mũno na mũigue mũkenete. Asante. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV, tuma na Eston Maina na mũndũ ũgwĩtwo Kamande. Rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩrĩo ngwĩciria rĩikara rĩkĩhurutagwo nĩ rũhuho. Kennedy Kamande. Nĩ ngatho mũno mũno, asanteni sana, na nĩ maũndũ mega marĩa twagĩkorwo tũgĩteretanga, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtingĩkorwo na ngatho cia kũigana gũgũcokeria nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ, na arĩa othe matwarĩria nĩ tuona ndũmĩrĩri cianyu. Asanteni sana, mũgĩe na mũthenya mwega, Ngai wa muoya mũrathime, mũgĩe na umithio maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, TDI wega.